Keheri nĩ arakorirwo akiuga o nĩ magũkorwo magĩethana na tũrĩa nĩme aya andũ arĩa maungumanagia mbeca iria ibangĩtwo na igathagathagwo nĩgetha ikorwo ikĩrehe mogarũrũku. Kwa mũhiano ũhoro ũyũ wake thiĩte na mbere na gũkorwo akĩrũmĩrĩra na kũhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa health care, na arauga atĩrĩrĩ, kana ngathĩti mwandĩki wayo arauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, first page of the Standard, atĩ akenya magia gũkorwo makĩrikarika mĩhuko-inĩ oro na makĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkorwo makĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ kĩa president hakinya nĩ maũndũ makĩgĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. NHIF nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ngathĩti ĩtarĩirie. Ũhoro wĩgiĩ housing levy, maya nĩ maũndũ twanekora ho na nĩ ũndũ tũreka gwa kahinda gaka. Ririkana nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ finance bill ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩgĩkĩarĩrĩrio. Kumanagia na hau andũ magĩkorwo magĩgĩtinio mbeca iria cigũkorwo igĩgĩtwarithia na mbere kĩoneki gĩkĩ. Maya tũkũmũrĩka, no ndĩrona nĩ mbeca nyingĩ mũno mũkenya arĩkoragwo agĩgĩtinio thutha wake gũkorwo akĩamũkĩra mũcara. Maya nĩ tũgũtambũrũkia ngathĩti-inĩ tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti nĩ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ fibroids. Ngathĩti ya The Standard mũthenya wa Monday nĩ ĩmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ the health and science, na ũmũthĩ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ a dream of becoming a mom, no kĩroto kĩa mũtumia ũyũ gĩkĩhotomio nĩ gũkorwo ena fibroids. Nĩ tũkũhutia tũgĩthiĩ na mbere, na maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahutagia ngatha citũ, no nĩ ikĩrĩ na kĩhonia. Fibroids nĩ ihonagwo, nĩguo ngathĩti ĩrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ticking time bomb, that is Mavoko land, nĩ ũhoro tũthiathiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra naguo, na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na nyũmba ciakorirwo ikĩmomorwo kũrĩa, na ndĩna mũrata wakwa wahutirio nĩ ũhoro ũyũ gwĩtwo Wambũgũ Charles, bamwĩra pole na arĩa othe mahutirio nĩ ũhoro ũyũ. No gũgakĩrwo kũrĩ o maũndũ mamwe mangĩakoretwo magĩcũrania kamũira magũrĩte mũgũnda ũyũ. Na rĩu ngathĩti ĩkauga we are sitting on a ticking bomb, tondũ maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahanĩkaga na maita marĩa maingĩ mũno andũ mekoraga makĩgũra mĩgũnda thĩinĩ wa kambuni iria citekĩrĩirwo ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ũkũririkana kiumia kĩhĩtũkĩte ngathĩti ya The Daily Nation nĩ yonanagia maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka, gwĩka ũthuthuria, gũthiĩ site visit, ona gũtigĩrĩra mũgũnda ũrĩa ũragũra wĩna the right documentation, ona kinyagia ũhoro wĩgiĩ bodi na maũndũ macio tũkĩarĩrĩria. No we wĩ hau ũrabanga gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda, ĩka ũthuthuria waku ndũkanekore na hathara ta ĩrĩa ĩrakorire andũ a kũrĩa Mavoko. Nĩgetha tũikĩrie na rũgano rũu, ngathĩti ya The Daily Nation nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya thimũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya nĩ agacero maragũthuthuragia kana marathuthuria ũrĩa ũici wa thimũ ũkoragwo ũgĩtabanio bũrũri wa Kenya na icigo iria ciĩhĩrĩire mũno hakinya nĩ ũici ta ũyũ. Na ngathĩti kauga gwa kahinda ka ndagĩka 10 gũtiagaga thimũ ĩraiywo. Ira rũcinĩ I witnessed mũndũ ũraiyirwo kĩbeti na araguthwo thimũ, koguo ũguo nĩ ũhoro wa ma, ũguo nĩguo kũrahanĩka. Nĩ tũkũmũrĩka macio. No thimũ ici kĩiywo itwaragwo kũ? Ciendagĩrio andũ mahingũrĩte tũbiacara twa kwendia thimũ, na ingĩ ikendio mabũrũri ma nanja ta kũrĩa Uganda oro hamwe na Congo. Ũici mũru, ũici ũtarĩ na na kĩguni, na ngathĩti ĩgagĩkũmithia maũndũ macio. Ndĩrenda gũikĩria na rũgano rwĩgĩmainie na mwaho wa Azimio la Umoja. Nĩ marakorirwo magĩkũmithia ciĩko ta imwe iria ciakorirwo ikĩhanĩka na iria ikoretwo ikĩhanĩka kũrĩa Mavoko, na ho gũikĩrĩra thirikari magĩkiuga marathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa makorirwo makĩaria. Ndĩronire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga agĩũkĩrĩra na njĩra nene mũno maũndũ ta macio, oro hamwe na Martha Karua magĩthiĩ na mbere na kuga thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Ndĩrenda tũmũrĩke riboti ĩyo. Niĩ ngĩcokereria mũthoni wa Wambũgũ Nyarari niko hapa, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages cigana orona. Oroho nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na njamba cia wĩra mũndũ gwĩtwo Moses Mwai oro hamwe na Faris Mwangi thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Tũmũrĩke ngathĩti citũ kiugo gwa kiugo, karatathi gwa karatathi, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria inyuĩ mũranyandĩkĩra messages, asanteni sana. Nĩ ngũcithoma thaa ici tũgĩikĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thaa 1 kahĩtũkia ndagĩka 8. Reke tũmũrĩke riboti ĩyo ya mwaho wa Azimio magĩũkĩrĩra thirikari, na nĩgetha ngorwo ngĩcokereria. Nisome ujumbe hapa. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mahoya kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa ũmũthĩ, atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ makũmithĩtie thirikari na njĩra nene nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Hao watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo. Mishahara ile tulikuwa tunapata sasa imepungua kabisa kwa sababu ya ushuru. Na pia bei ya chakula, bei ya nauli, bei ya fees, kila kitu imepanda juu. Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, mũtongoria wa kĩama kĩa kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na angĩ aingĩ. Atongoria acio nĩmakũmithĩtie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũremetwo nginyagia kwĩgũrĩra irio hamwe na kũgũmĩrwo nĩ magoti ma igũrũ makĩrĩha thirikari. Sasa uchumi yetu imeathirika, Wakenya wanalia kila mahali sababu ushuru inapandishwa kila siku. Nataka nieleze hii serikali, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta bei ya unga ilikuwa 170 shillings, ilikuwa bottom. Wakati Ruto aliingia, bei ilitoka bottom imeenda up. Oho atongoria acio no mamũrĩkĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri makiuga atĩ nĩ ndeto ya kĩeha kuona thirikari ĩgĩthagathaga gũtwara maabitha a ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti handũ ha kwamba kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Wameniambia mimi nisijamaze. Sio mimi nisijamaze. Eh? Timu yetu ya Azimio tushikane. Hapa mbele there is light after the tunnel. Makĩria nĩ mamũrĩkĩte ũmomori wa nyũmba ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos makiuga atĩ nginyagia mũingĩ ndwaheirwo notithi ya gũthama na makĩria handũ ha thirikari kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩ gũthũkangia marathũkangia. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua inanyeshewa, shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale, mahospitali, dispensary zinabomolewa, makanisa zinabomolewa, nyumba ya Mungu. Na wewe ulisema wewe ni mtu wa Mungu, kila Jumapili nakwenda kupiga siasa kwa kanisa, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Watu wengi wanaishi hata hakuna mahali pa kuenda na kuita nyumbani, na wamebomolewa na serikali ile ambayo iliingia, na siku ya kwanza ya kuapishwa walisema hamtawahi tena kuona watu wakibomolewa manyumba. Kubomolewa ni yeye, hivyo mwombee sana aache kubomoa na kurevoke mataito ya wananchi na aendeshe nchi kwa example. Yeye amesema ni Mkristo na maliza wa kusema ya kwamba not everybody is. Atongoria acio no makomithĩtie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nginyagia mbunge ya bũrũri nĩ ĩteanĩirie wĩyathi wayo na rĩu nginyagia ndĩratua matua ũrĩa gũbatiĩ. Wabunge hao wanapata pesa lakini hakuna kazi wanafanya. Mswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya sijui saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwega, ndakwĩra gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia harĩ mweri wa 10 na nĩ tũgĩthiĩte wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana, twĩna mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi na Moses Mwai. Karibuni, geithiani mwĩroreri witũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ngakĩhoka mũrarĩ na Mashujaa Day njega. Tũkwambĩrĩria nao rĩu. Nĩngũgeithia mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV. Twakorwo na wiki njega. Mashujaa twamĩrĩo wega no tũrakĩmĩrĩire o gũkũ ũtungata-inĩ. Twarĩ na gũtwarĩra twana irio kũrĩa Havilas on Friday. Rũcinĩ nĩtwaroka walk na Sunday twĩ Paula Children's Home. Mercy Paula nĩ arahurũkire, ahurũkire Wednesday, koguo no nginya tũngĩamĩkire walk ĩyo abangĩte ya marĩa matũrigicĩirie, ciana ciake ihote gũkorwo igĩtũmĩra solar tondũ thitima nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Twagĩthire na tũkĩmũnyitĩrĩra tũgĩthiĩ na walk ĩyo na tũrahopa nĩ megũkorwo na mũndũ ũngĩmanyitĩrĩra wega na menderee wega. Twagĩcoka tũrathiĩ kanitha ira na kũrĩa Thika onakuo no tũrathire kũrĩa macinani tũkĩaragĩria andũ. Rĩu maũndũ tũrona ũrĩa maikaire nĩ andũ macoke mĩgũnda. Mbura nĩ ĩrahana ta ĩkũrengeka, twacoka magathĩti nĩ tũkũmĩarĩrĩria tondũ twaiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga anga ndĩkura. Ngwĩciria nĩ aingĩrĩte mwena ũcio wa kĩrĩa ũthuthuria wa rĩera. Ũthuthuria wa rĩera. Andũ nĩ agĩtaragwo, nĩ anengagĩrĩria ũhoro. Twĩ haha nĩgetha tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ũmũthĩ. Yes. Tugerie kũmathathaũra. Asante na karibu sana. Asante. Na nĩ mũragĩkire wega nĩ gũthiĩ kũng'etia ciana icio. Twĩ rĩmwe tũrĩaga tũkariganĩrwo nĩ andũ na ti wega. No nĩ mũkĩrutaga wĩra mwega. Nĩ twendaga tũkaririkana rĩmwe. Na tũkaringĩrĩria andũ mamenye atĩ waigua no waiganĩra harĩa ũrĩ, ũkaririkana kwĩna andũ angĩ matarĩ nginya gĩa kũrĩa. Oh yes. No tũkera Ngai nĩ wega no gũtũhe ona hakiri icio. Asante. Na karibu sana Bwana Mwai. Karibu Faris. Mũthikĩrĩria wa Mũthingi TV, rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũkũgeithia, nĩ twaroka gũkũ o ta kawaida nĩguo tũkĩrore marĩa makĩrĩ ma bũrũri-inĩ, ũrĩa makoretwo magĩkĩka. Tuge weekend ĩrarĩ o njega, ndĩrarĩ kũrĩa mwena rita rĩrĩa ndĩrathiĩte kũrora andũ a ithundũki. Ndĩrarĩ arĩa mararuta mawĩra ma kwandĩka anake. Harĩ mwanake wĩ harĩa Nyĩrĩ agwĩtwo Ndegwa, no andũ aingĩ mamwĩtaga Aberdare. Nĩ athondekete kĩganda kĩnene mũno kũrĩa Kĩng'ong'o. Oigire injini ici mũgũragĩra na gũkũ China na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, na indo ici cia gũthĩa mahiga rĩ, mũcoka gũcigĩra kũrĩa Nyĩrĩ. Ndĩrakora nĩ kambuni nene mũno aratindĩkĩte mũno kũrĩa. Acoka agathiĩ kũmĩgereria kũrĩa Caka, kũrĩa Kware, na tũrakĩona ũrĩa irakĩruta wĩra. Tũrakiuma hau tũragĩthiĩ harĩa rũgongo, harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Gatweci. Nĩ ndĩarũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Nyĩrĩ na bunda. Akiuma hau tũragĩcoka tũragĩthiĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Panorama. Panorama nĩ ĩtagwo Ndonga. Harĩa General, thibitarĩ-inĩ ya General. Nĩ akoragwo na kamũkawa kega mũno hau. Karugaga sausage. Tũrakĩĩkĩra na tũmatumbĩ tũraikara tũrĩ twega. Rĩu Sunday rĩ, tũragĩũka tũgĩikũrũkĩte ũguo tũgakĩgera kũrĩa deputy president arakĩrĩ, kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Agĩikũrũka ũguo tũgakĩarangia na andũ ake tũgĩũkĩte ũguo. Ndĩrakĩingĩra gwakwa Mbiri. Nako tũrakĩrĩ na karambĩ tũrakĩrĩ nako hau nako tũragĩtindĩka. Mũthenya ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Na nĩ mũretangwo tũharambĩ nĩ tũingĩhĩte anga? Nĩ mathĩna maingĩhĩte mũno. Although ona ithuĩ tigũkiuga ona ithuĩ atĩ tũkĩrĩ kĩrĩa mũno, no nĩ tũrakĩgeria harĩa mwathani agũtuĩka atĩ. Nĩ ũndũ mwaĩ nĩ marĩ kũrora ciana kũrĩa. Kwĩrwo atĩrĩ thikũ ici, karĩa kanini wĩnako rĩ, ĩtĩkĩra kũnyua na mũrata waku. Ona gaku karĩa wĩnako rĩ, ona nĩ nyenyũrĩra. Nĩ mũrani ngatwara hau hangĩ. Ihinda nĩ rĩcokete. Ihinda nĩ rĩcokete rĩa Moi twatũragio nĩ harambĩ kũinuana. Nĩho tũrorete maica tondũ nĩ makĩritũhire mũno na tuongererwo twekĩrwo mĩrigo tũtarahota. Rĩu mũndũ areragĩra njirani yake, mũgateithania okorwo nĩ kamũtu mũgakĩgayana na andũ matikaigue mena thĩna na gũtigatuĩke nĩ twahoya nĩ mahĩtia. Nĩma. Haya, asante. Thank you. Nĩ maica. Na mũtũrĩre ũyũ tondũ nĩ he mũndũ ũrakiuga makiuga nĩ atuĩkire mũndũ wa kwaragia maũndũ ma rĩera. Na tũkiugaga gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩmenyaga maũndũ maya ta mwathani. No wega mũndũ akĩrũmĩrĩra wĩra ũrĩa akĩhetwo ĩ. Tondũ rĩu mũgambo rĩu wa mũndũ ta president kwaria, ũngĩcoka kure mbura, ningĩ rĩu nĩ akuoneka ta kwarehe thĩna. Nĩ wega rĩmwe kunagĩra kanua ithĩgĩ. Maũndũ tũgĩthiaga na mbere. Niĩ ndirona thĩna. Faris gũkiuga mbura atĩ ndĩkura hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ arĩ president? Ĩngĩcoka yure rĩ, gwĩkaga ũguo ĩ. Hĩndĩ handũ harĩa andũ makoragwo na hope rĩ, na kiugo kĩa mũico rĩ, nĩ kĩagĩrĩire mũno kũmenyagĩrĩrwo. Tondũ rĩu gĩngĩcoka yure rĩ, na nĩ warĩ kiugo kĩa hope rĩ, andũ magũcoka meke atĩa? Mũthoni no ekuona thĩna. No ũngĩcoka thutha hena thĩna mũnene mũno tondũ ũngĩririkana 15 billion nĩ ciathira nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro wa mbura ĩyo ya El Nino. Na no tũrakĩra tũkauga haha tũkauga mbura nĩ tũmĩetagĩrĩra mweri 15 gũthiĩ na mbere tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mweri wa mahanda, nĩ tũkoragwo tũkĩhanda, no ĩcetetwo hau ũcoke wĩigue rĩrĩa tũrekĩrire mbembe thĩ nĩ gwatuĩka mahoya nĩ tũrahoire mũno El Nino ĩrathiĩ, nĩ tũrahoya mbura na no tũramĩtio na rĩu yũke ya kĩmera no ti ya kũnina andũ. Rĩu ũngĩcoka ũkire wĩigue ũkire ũthikĩrĩrie atĩ tũrerwo nĩ tũrahoire mbura ĩrathiĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya mahĩtia mũno. Ũhoro wa rĩera nĩ ũhoro ũcenjagia na ndwagĩrĩire gũ-predictwo nĩ mũndũ ũrĩa tũrorete igũrũ tondũ twĩna mwĩhoko nake. Angĩcoka atwĩre nĩ tũrahandire mbembe na gũtikura, Nĩ tũkuona tũgĩthiĩ thĩ mũno. Koguo ciugo ingĩ nĩ kaugo barĩ ciauga nĩ tũkwenda tunagĩre kanua ithege, tũkarekereria andũ arĩa mena ũgĩ wa ũndũ ũcio matwĩre, tũtigacoke gũtuĩka ningĩ tũikaraga thĩ twanjia kũ discuss tũrerĩtwo na mbura nĩ yurire. Okay. Ũgĩcoka kũmenya mbura no ĩrakiura ĩ, rĩrĩa andũ rĩmwe marakĩaria mbura rĩu gwĩ kũndũ ĩroira mũno na kũrĩ na mathĩna macio ma kĩrĩa. No rĩu gathĩna ka I think tũtakũrika mũno na kũingĩria o mĩahũ ĩrĩa mũndũ agĩkorwo ya kĩũteti rĩ. No ndũ twaria ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Ũteti nĩ wathirire na tũrakwĩra wathirire 2022 na nĩ wakĩonire nginya kĩrĩma nĩ twacokanĩrĩire. Tũretana ũtukũ twĩcirie ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa tũkũnyitanĩrĩra. Koguo tiga gũcokia ũhoro wa ũteti, haha nĩ ũhoro wa ma tũraigĩrĩra na ũrĩa ũrerirwo na ũrĩa wĩ magathĩti-inĩ. Okay. No president nĩamũkagĩra report kuma kũndũ ta rĩu ũhoro ũyũ wĩ first page, ona ti ũndũ mũnene no nĩ mũnene, nĩ ũndũ ũrahutia andũ aingĩ, ũici wa thimũ rĩ. President I feel no anĩrĩre ũhoro ũyũ arĩ ta president wa bũrũri wa Kenya ona ũtamũkoniĩ. Twamenya nĩ ministry na ĩna departments na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na communication, no arĩ ta president nĩ agũtwarĩrwo report. So ndirona thĩna akĩanĩrĩra Ripoti ta ũhoro rĩu wa ĩno ya thimũ. Thimũ no atwarĩrwo, no nake tondũ ena advisors ciake makorwo mamwĩra haha hegũthiĩ na haha hegũthiĩ ũũ, nĩgetha akĩanĩrĩra akorwo agĩtũhe kĩhonia, no ti gũtũraga ngoro. Ndangĩgĩtwĩra atĩ rĩu tũhithe thimũ nĩ ikũiywo makĩria. Koguo nĩ hagĩrĩire gũkorwo ũkĩ-release kaũndũ wĩ mũtongoria, ona rĩrĩa tũrĩ andũ-inĩ nĩ tũkoragwo tũgĩciria mũno. Ũkĩ-release kaũndũ ũgeciria kaũndũ kau gatigacoke gakũ backfire. Nĩho tũrauga ti mahĩtia kwanĩrĩra. No nĩ mahĩtia ta ũhoro wa rĩera. Thimũ no tũhote kuga atĩrĩrĩ, thimũ no tũhote kũrũgamia kũiya, no rĩera nĩ rĩa Ngai na no mbura no yure ona ũmũthĩ kana oke. Rĩu agĩtwĩrĩte mbura ndĩkura, nĩ tũkũigua twĩna kĩeha to mbegũ ciĩ thĩ. Haya. Ona thĩna wa rĩu nĩguo mũthikĩrĩria ahote kũ understand ũrĩa tũroiga rĩ. Wĩra wa president rĩ, tugaga nĩ national unity na kũhota wa gũcokanĩrĩria andũ na kũnyitithania andũ. Na nĩ ũgĩkoragwo ũrĩ wĩra mũnene mũno, ti wĩra mũnini. Na nĩkĩo gũkoragwo na ta rĩu ũngĩoya ũhoro wa ministry ya internal security rĩ, ĩrĩ na minister ĩgoka kũrĩa thĩ nginya village kĩrĩa elder othe maria ũhoro wa security. Na rĩu rĩu koguo rĩu rĩ, president rĩu ndangĩgĩũkaga atĩ o kaũndũ o karĩa kanini kagire kwario nĩ mũmbunge, kagire kwario nĩ MCA, kagire kwario nĩ DV, kagire kwario nĩ minister, we no ũratuĩka no ũreka atĩa, no ũraria maũndũ. Nĩ twenda tũnyite nĩguo rĩrĩ president ahote kũnyita wĩra wake, nĩguo bũrũri ũtige kũhagũka maũndũ-inĩ, nĩguo ahote kũragia riboti nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ atĩa kũreka atĩa. No ũngĩkorwo nĩwe mũruti, nĩwe kĩmenyi, nĩwe mwĩki, no kũrĩrehe thĩna. Haya, na tuge nĩ ĩraurire, nĩ ĩngĩraurire na ĩrehe thĩna rĩ, hau president nĩ ndĩrona ta angĩroririo kĩũria, na hau hatirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura ya munĩkango na gũkorwo rĩngĩ nĩ gwakorwo na ikuũ rĩ, president hĩndĩ ĩyo nĩ akũrio. No kĩrĩa twĩkĩte ũhoro wa kĩrĩa nĩ anageretie mũno na agakĩharĩria. Gũkeharĩrio, sawa. Na nĩkĩo tũrauga hau nĩho angĩrauga nĩ tũreharĩirie ona ĩngĩaga kura kana yure, ithuĩ twĩ tayari tũmĩetereire, tondũ tũgĩthondekete ndamu, twetereire maĩ maingĩre ndamu, mĩtaro nĩ mĩtheru, ũguo nĩguo agĩrĩire gũkorwo Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wa mĩario tũtendoima hau. Nĩho ndĩrenda tume. Tũtendoima hau. Hĩndĩ ĩrĩa yaria ũguo, twaria atĩ president nĩ hope ya bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa waria ũguo rĩ, harĩ hope ĩrora. Tondũ wa mbere twambe tũririkane atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ ona kĩrĩa kĩratũmire rũnenehe mũno ũguo rĩ, nĩ tondũ wa budget ĩrĩa ĩrarĩ ho na mbeca icio itineherio. Rĩu rĩ, no wega andũ maingaingĩre marikarikĩre ũhoro ũcio meuria atĩrĩrĩ, ĩ mbeca icio nĩ ciahũthĩkire kana irĩ ho kana nĩ ciarĩirwo. Tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ ona tokorwo tũraria ũguo ĩ, na indo nĩ mekire atĩa, nĩ matanukire. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtigage kwĩhoka El Nino ĩ, tondũ ona indo rĩ, twatanukire cigĩka atĩa. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mĩario yanyu ĩrandiba na mũtongoria ũngĩ ũgwĩtwo rĩrĩ, Bishop wa Mũthũkũmi nĩ erĩga gũka tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno, na nĩ arahũrĩire akenete mũno anjĩrire nĩ ndiakwĩrire mbura ndĩkura ya gũthũkangia. Rĩu inyuĩ nĩ ndĩrona mũraramia. Ndagĩrĩire gũkena, agĩrĩire gũkorwo na kĩeha, tondũ bũthi nĩ ũkwaga, na bũthi waga onake harĩa arĩ no nginya ahutio. Rĩu ona kĩrĩa tũngĩkorwo na ithuĩ tũgĩkenera ona kũgwetwo mbura ya El Nino nĩ kũmenya youth aitũ nĩ maronire o kanyamũ nĩ mekĩrĩte mũhuko na matikarengwo menderee kũruta wĩra ũcio wa kweheria mĩtaro, tondũ mĩtaro ona no ya kweheria maĩ marĩa ma gĩko nĩ tũrona gũtherete. Na mateithio na njĩra njega nĩgetha gĩko kĩu maraiga bara gĩgoka kĩeheretio. Ta rĩu ndona haha ngĩambata Westlands, maigĩte ndoro ĩyo bara, ũrakora ngari ikĩhĩngĩcĩka tũgakari maigĩte tũrũndũ bara. Ona ti kũhana gĩko, tũrũndũ tũu ngari yũkĩte nini ĩteng'erete rĩ ĩgũka ĩingĩre ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no tũhoe gavana wa Nairobi agerie kweheria gĩko kĩu kĩrarutwo mĩtaro. Icio mbeca icio mũrauga rĩu nĩ ona no irutĩte wĩra. Anyway, twambe tũtigane, nĩ irutĩte wĩra. Nĩ iraruta wa kũiga tĩri igũrũ. No to tũcoke tũririkane atĩrĩrĩ, ndatũrore Mashujaa Day nĩgetha tũingĩre ngathĩti-inĩ. Yes. Ũmenye last time hĩndĩ ĩrĩa yurĩte mbura nyingĩ biũ rĩ, macani nĩ mathire igũrũ mũno na kĩmera gĩgĩkorwo gĩ kĩnene mũno. Gwĩ kũndũ gũkĩrehaga thĩna, no macani foreign exchange ĩno yatũma ciringi ĩkinye 160 nĩ dollar, nĩ yatũmire ĩke atĩa maũndũ makĩagĩra. Tũkiuge atĩrĩrĩ, mwathani tuige mbere, mwathani nĩwe maũndũ kĩ mothe, maũndũ nĩwe maũndũ mothe, mũria mbura nĩ Jehova. Asanteni. Mũthenya wa Friday twarĩ na Mashujaa Day na ndĩrehoka Mashujaa yanyu yarĩ njega. Rĩngĩ no tũhutie maũndũ mahanĩkire hau Mashujaa-inĩ na nĩgetha tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Merĩ matatũ watuĩkire kuma kũrĩ atongoria maũndũ ma Mashujaa. Kĩndũ kĩa mbere, yes, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri tũheane pole citũ kũrĩa Kericho nĩ ũndũ wa waki ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki wakirwo kũu Kericho na gũkĩgĩa andũ mekũgwa na magĩte mĩoyo yao. Koguo nĩ tũkũheana pole ici citũ na kũu na twĩkĩrĩre gĩtuĩke nĩ kĩonereria kĩega gĩa kuonia ũigĩrĩrĩki wa wĩra, wĩra ũrĩa mothe ũraheo. Ta rĩu contract ũcio wahetwo gũthondeka kũrĩa kĩwanja nĩ mahĩtia manene mũno gũteng'era. Tũratũmĩire birioni 1 nĩgetha tũhũtũkie Mashujaa ĩyo. Rĩrĩa twĩna thĩna mũingĩ mũno ũraigua andũ ciana citũ iraga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mbia, igacoka birioni 1 tũneanĩte ĩthondeke nĩgetha tũgemie mũthenya ũcio wa Mashujaa nĩ wagĩrĩire gũ celebrate, tũkaigua andũ nĩ marakua. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na kuonania tũtirĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũngĩ naguo nĩ gũcoka mĩena ĩno ya Mashujaa gũkũ tũrakĩrĩ, njokie ngatho nĩ coordinator wa Charity Ambassadors etagwo Mwangi nĩ kũhota kũiguithia andũ na gũcokanĩrĩria tũkahota gũtwarĩra ciana irio na makahota gũkorwo nĩ megũtindĩka wiki 2 makĩrĩaga kamũiria monete mũteithio ũngĩ. Twĩre andũ othe harĩa mũrĩ waigua nĩ ũkũhota gũkinyĩrĩria henake wa champion wa Charity Champion Foundation Secretary General egwĩtwo Musmuka, nake nĩ ageririe nĩ atunyitĩrĩire gũkũ walk ya Paula, tũteithanie nĩgetha tuone tũgĩkinyia kĩroto gĩa ciana iria itarehota. Koguo Mashujaa Day arĩ njũru, na nĩ tũkũria maũndũ mothe mathi maigĩtwo ũrĩa magĩrĩire. Mũthenya ũcio nĩ twawĩkirie wĩ mwega. Asante sana. Nĩgwĩtwo Faris Mashujaa Day. Mashujaa Day tuge o toguo tũraiga nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ mũthenya ũrĩa tũrathiĩ gũkũngũĩra ũhotani wa andũ arĩa manakorwo na maũndũ manene bũrũri-inĩ ũyũ witũ, arĩa mana tũrutaga kũndũ kũrĩa okorwo nĩ Mau Mau arĩa angĩ, nĩkĩo ĩtagwo Mashujaa Day tondũ tũthiaga gũcerehekea mashujaa arĩa managĩka maũndũ ma kuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ona tũtagũkĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Maathai, anakĩruta wĩra mũnene mũno. No tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya wĩra waneanwo rĩ, na nĩkĩo rĩmwe andũ moragia atĩrĩ, kaĩ tũtahengere andũ aitũ mawĩra marute? Nao nao maheo mawĩra rĩ, nao maruta mena ũigĩrĩrĩku ũrĩkũ wa kũruta wĩra ũcio? Tondũ rĩu mĩoyo ta ĩyo twateire na andũ arĩa angĩ magĩthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Tuge atĩrĩrĩ, birioni 1 andũ matimenyaga ĩthondekagwo nĩ mbia cigana hĩndĩ ĩrĩa andũ makũgweta. Hĩndĩ ĩyo kũigua atĩ nĩ kungumanĩtio 1 billion gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmakia andũ mũno. Tondũ 1 billion nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũkĩheo mũcara waku rĩ, kana ũrutĩte mahũthĩro maku rĩ, nĩ wahota gũcĩbu mirioni 1 o mũico wa mweri. Na ũngĩcĩbu mirioni 1 mũico wa mweri rĩ, nĩ kuga thĩinĩ wa mwaka ũkorwo na mirioni cigana? 12. Nĩguo ũkinye 1 billion rĩ, wagĩrĩirwo gũthiĩ mĩaka 83. Ũcĩbaga. Ũcĩbaga 1 million every month ũthiĩ mĩaka 83. Koguo ũkona ti ũhoro wa itherũ ũguo andũ ũguo tuonekaga Kenyans tũkiuga, ũkaigua anga nĩ kũingumanio mbeca, anga 1 billion, anga 2 billion, nĩ maũndũ magĩrĩire andũ nginya kũmamakagia. Makoima kĩrĩa tondũ rĩu mũndũ ũyũ ona hĩndĩ ĩyo ũiguaga mũndũ akĩrwanga ena ũtonga 1 billion rĩ, na nĩ mũndũ ena mĩaka 40 rĩ, na wagĩrĩire kũmĩthondeka na mĩaka 83 rĩ, ndũkuona harĩ na gathĩna. Atarĩrie ũguo ndĩrona mbona Mwai ti mũkenu. Ĩĩ, nĩũkuona hena Auga gathĩna. mathabu ma mĩaka 83. Ĩĩ, mĩaka Nĩ mathabu 83. ndĩreka. Nĩ mathabu areka kĩongo ndĩrona. Rĩu tũtigane na ũhoro wa Mashujaa no nĩwe nĩ maũndũ ma Tũkiuge makĩrĩ o mega. Mahinda maingĩ No ũrĩa ngũhoya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩranĩirwo maũndũ maingĩ mũno. Na matige kuoneka tarĩ o mũtugo wa kwĩranagĩra maũndũ. Reke andũ mathiĩ macoke mawabici-inĩ marute wĩra, nĩ matige kwaria mũno. Asante sana. Tuingire ngathĩti-inĩ. Haha nĩ njũĩ hatirĩ mũndũ ũtarĩ waiywo thimũ. Bwana Mwai, ũrĩ waguthwo thimũ? Mũrĩ mwaguthwo thimũ? Niĩ ndanaguthwo cigana ũna nyingĩ itangĩtara. Niĩ Nĩguo yakwa ngathĩti. ĩrĩa yarathiĩ nĩwangaga ta gun point na nĩ mandigĩirie kamwe. Ĩĩ, kamwe gagĩthiĩ karĩa konekire. Gagĩthiĩ. Gagĩthiĩ. No nĩ ũkoretwo wĩra ũmwe ũrarutwo thĩinĩ nĩ anake aya magĩte gũkorwo magĩetha wĩra, na nĩ wĩra ũingĩrĩte. Ngĩhĩtũkĩra ngathĩti hau nguonete thimũ ici itirendio Kenya. Itirendio Kenya. Iroretio Uganda. Na Na Uganda. Last week nĩ kũranyitĩtwo Aganda erĩ Na Congolese. Na Congolese na andũ arĩa mendagia thimũ icio he kũrĩa ciaguthwo itwaragwo, na nĩndakoretwo ndeyũria tondũ nĩonete thigari ciĩrutĩire mũno ma stage mothe. Rũcinĩ ũngĩũkĩra 11, arĩa mathiaga tene, ũrakora thigari irũgamĩte kũu na ti cia traffic. Ngeyũria kĩũria, no ndacoka kuona area icio ngoretwo ngĩmona, ndona nĩ itangathĩtwo hotspot, harĩa thimũ iraiywo mũno. Koguo kĩrĩa tũngĩũria, ndiũĩ kana nĩ ũraiywo thimũ ũgeciria gũthiĩ kũribota borithi. Nĩ ngoretwo ndĩ borithi, ndĩ borithi-inĩ ũguo, na ona ũngĩiywo thimũ igue nĩ wathiĩ kũriboti borithi, rĩu no ũtiganire nacio. Atĩ itirakwo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere waingĩra harĩa wamba wandĩkithia, wambe wĩrwo anga ũthiĩ rumu fulani gũturaka nĩ mbeca cigana ũna, ũkaigua maũndũ mau marongerereka, na ndagĩka ya mũico ndũkuona thimũ ĩyo, ũkona hatirĩ bata gũthiĩ borithi. Nĩma. Koguo no tũkũhe thigari citũ igĩe na wĩigĩrĩrĩki, na ona andũ nao memenyerere thimũ na ũmĩkore we raia, let them to be brought to the book, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Nigetha njikĩrie Faris Mworo, ngathĩti ĩrauga mũthenya wa mwambĩrĩrio harĩ kiumia, that is on Mondays, they come with long queues at Safaricom, Airtel shops as victims replace a SIM card. No ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo haha mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenyans phone theft syndicate. Ũyũ nĩ ũhoro ũthuthurĩtio nĩ Ũgacerũ, na marauga many Kenyans admit to have lost their phones to snatchers and muggers on motorcycles, on foot, in matatus, or even at nightclubs. But the brazen tactics employed by the criminals have reached alarming levels, with the stolen devices being flashed and smuggled to the neighboring countries and ready market. Fares, ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, na marauga o ndagĩka 10 rĩ, gũtiaga mũndũ ũraiywo thimũ Kenya. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ tũkiugaga bũrũri ũrĩa ũhana na ũrĩa maica mathiĩte na igũrũ, ũngĩcoka ũigue o ũmũthĩ ũyũ rũcinĩ wokĩra wacokio nduka nyingĩ ũrute 10,000, ona nginya bithi nyingĩ ndwarĩkĩtie kũrĩha. Hena cira mũritũ mũno no Tene rĩ, tene ndonaga nĩ matrakaga, ona ndanatrakĩrwo thimũ, no ngwĩciria ũrĩa tũthiĩte cigakĩ ikaiywo nyingĩ. Tondũ rĩu angĩkorwo in a each police station they record five cases in a day cia ũici wa thimũ, nĩ makũhota? Maabitha acio nĩ makũhota? Ĩĩ, nĩkuo tũroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ taguo ũngĩririkana hau kabere-inĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ thimũ ciokorwo ũguo rĩ, andũ nĩ mambire magĩciĩtigĩra tondũ itiakĩrĩ na indo ingĩ. Cioka ciaingaingĩ hanini rĩ, cikĩgĩa na ũkora mũingĩ mũno, na ũkora ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mũnene mũno, tondũ nĩ ngũririkana ta hĩndĩ ĩmwe ndaikaraga harĩa Huruma. Ngĩũka wĩra-inĩ, twĩna mwanake ũgwĩtwo Maina, rĩu athomithagia kũrĩa Laikipia University. Tũgĩcemania mĩkora ya mũcinga. Tũgĩkĩrwo rĩu rĩ akĩruta indo, rĩu ndiakĩrĩ ona kagoti. Makĩona nĩ mwanake ũkĩrĩ na indo. Nĩguo na Rĩu taci. Gathimũ tũbandĩ tũkũ tũkoroco ngĩkĩingĩra harĩa ũguo hetagwo hacibũ harĩa Huruma, andũ nĩ makũhamenya gũkĩandĩkithia. Agĩthiĩ gũkĩandĩkithia rĩ, gĩkĩrwo Tabeni hau nja ũrĩa hau stage ta makani ũkona makĩhaica ngari. Ũhoro ũcio wanjĩkĩrire kĩeha ĩ. Mĩkora ĩyo yanyu. Ĩĩ atĩ nĩ nguma nja nĩ nguona mĩkora ĩyo ĩkĩhaica ngari na ndoka kũriboti. Ũhoro ũcio wanjĩkĩrire kĩeha mũno. No rĩu rĩ tuge nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere otoguo nĩkĩ? Nĩrenda kuga nĩ kawaida. Kũiywo rĩ mĩkora ĩyo ĩiyaga nĩ ĩkoragwo oroha nĩ ta andũ mamĩũĩ. No igua rĩu nĩcio ti nĩguo marenda kuga. No rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio naguo nĩ wagĩthire andũ magĩka atĩa na tekinoronjĩ na nĩ ũkuona thimũ nĩ ũrakinyĩte handũ ona ũngĩiya rĩ ndĩngĩgwĩkĩra ũndũ. Tondũ rĩu ũkona ũici ũcio nĩ weka atĩa tondũ ona wathiĩ kũmĩhingũrithia kana maũndũ maya mangĩ nĩ ũkũrehere thĩna mũingĩ mũno. No rĩu nĩguo rĩu nyingĩ nĩ gũcokete gũkagĩa na thoko ya kũndũ ireka atĩa kũndũ iratwarwo ĩ tondũ gũkũ gwitũ rĩngĩ nĩ ikĩremire mũno na nĩkĩo cira wa thimũ ũngĩkĩnyitwo naguo ũrĩa ũgĩkoragwo ũkĩhana nĩ cira ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno na kũrĩ mohetwo mũno njeri citũ nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ thimũ. Maiyĩte thimũ ĩgakorwo nĩ yarĩ na kĩndũ. Ĩgakorwo ũhoro ũcio nĩ wekire atĩa no rĩu thoko ĩyo rĩ nĩ nenehete mũno na ũguo rĩu yaneneha rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ tũkuona thĩna mũingĩ mũno. Kũrerwo smartphone penetration in Kenya currently stands at 66%. Ndĩrakĩra ũguo ngeyũria kĩũria kĩmwe. Yes. Nĩkĩ gĩtũmi kĩu kĩratũma thimũ ciywo? Nĩkĩ gĩtũmi kĩu kĩratũma ikorwo igĩtwarwo na nja? Kĩndũ kĩa mbere twambe tũmenye tuge igoti rĩa thimũ nĩ rĩrongereirwo mũno. Igoti rĩa thimũ rĩrongereirwo na 40%. Koguo na thirikari no ĩracangĩra maũndũ mau. Gwacoka gwatuĩka corruption nayo ĩ igũrũ mũno. Mũndũ athiĩ kũriboti kĩndũ ũrariboti ũgetio mbia mĩkora ĩrĩa ĩkamenya koguo gũtirĩ ũndũ tũrekwo tondũ kũngĩtuĩka thimũ ikĩũra 10 nĩ ironeka 5 na ihenya tondũ mũndũ agĩkĩagwo na akariboti hingo ĩyo gũgĩkorwo na macini icio tarĩ andũ arĩa a gwetha thimũ icio ũrĩa ciaiywo ĩkabuatwo na ĩkanyitwo ĩkũnyitwo moko-inĩ marĩa magĩrĩire tondũ agĩkorwo yatwarwo kũrĩa thimũ iratwarwo nĩ megwĩtigĩra gũkorwo makĩendia thimũ irĩkũ. Koguo kĩhonia nĩ kwamba thigari ciĩkĩrĩre ũhoro wa mũndũ aiywo thimũ akĩriboti ũguo smartphone ĩkĩiywo ũguo ngwĩciria ona ũngĩruta raini no ũhorie no yonekaga ciambe ibuatwo na ihenya na mangĩrũmanĩrĩra ona nĩ ma upgraded game yao nĩguo kũrerwo nĩ kũrĩ kũ flash flashagwo mũno no kona ta rĩu ngathĩti ĩrauga the International Mobile Equipment Identity nĩyo ĩtagwo IMEI nĩ njiguaga IMEI number is the 15-digit serial number encoded inside mobile phone, which is crucial in tracking lost or stolen phone. The first 8 digits identify the individual handset and its model specification. No ndĩraigua nĩ mokĩte na model kinya ya gũtigĩrĩra nĩ yatharia icio. Nĩ mokĩte na model ĩyo. Na ithuĩ twĩna tekinoronjĩ ĩ igũrũ mũno tũreheirwo bũrũri-inĩ. Ĩngĩkorwo nĩ ĩrahota gũtharia rĩ, koguo nĩ ĩronania ĩtharĩirie ha. Ndũngĩkĩbuata thimũ 3 itharĩrio handũ hamwe wage gũoccupy handũ hau no ũmenye raini ĩrĩa ĩrĩ. Koguo no twĩkĩre security itũ yongerere ũgĩ wayo na ĩkorwo ĩbuate ĩrutĩre andũ wĩra tondũ yabuata mũndũ ũcio ũreka atĩ ũrathiĩ gũcitharia memory yacio ndangĩaga kũnyitĩka na anyitĩka rũciũ ndekũrutĩra wĩra hau na nĩ tũkũnyihanyihia kwendia. Nyamũ ĩyo ĩtagwo IMEI rĩ nĩ ĩtũteithagia mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Ĩĩ we Faris kwanza rĩu nĩ njũĩ wanekora tracking-inĩ ĩno. Nĩ ĩtũteithagia mũno maũndũ-inĩ maingĩ tondũ nĩ hotaga na kũrora gadget nyingĩ tondũ na gadget ta itũ tondũ twendagia kĩrĩa wifi fiber gũkũ taũni kwĩ gadget tũkoragwo nacio twĩkagĩra okorwo nĩ building kũrĩa igũrũ nacio no irĩ namba icio. He hĩndĩ gwakinyĩte kũrĩa taũni cikaiywo mũno na anake acio gadget icio ciumaga 12,000 tũtũ tũnini kũrĩ cikuma 8,000. Mwanake akwa acio kũrĩa ngoroba igũrũ agathiĩ akaruta kanano kau kana tũ microtik tũu na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ agathiĩ akaheo ciringi 500 nyamũ ya 10,000. Naigua rĩu rĩu tũkĩmenya rĩu rĩ rĩu nĩ wĩra matũmagwo rĩu anake aya tiguĩtũmagwo wĩra. Rĩu koguo rĩu twarorire twarora rĩ tũkĩnyitanyita anake maigana ũna nĩ tondũ CCTV ikĩrĩ o kuo no ũkona rĩu rĩ cira ũcio ndũrahĩa tondũ harĩ ũmwe nginya ũmũthĩ atũragwo njera tondũ nĩ aremirwo nĩ kũrĩha tondũ rĩu andũ ũrĩa maribotete indo ciao ũrĩa maribotete indo hakuhĩ cia mirioni 20 cira ũcio nĩwona rĩu nĩ ũkũmũrema. Koguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mwanake ũyũ tondũ athiĩ akaheo 500 aheagwo nũ Koguo twacokire kũmenya he mwanake ũkoragwo harĩa Ngara no agũraga nyamũ irĩkũ rĩu ũcio rĩu nĩwe twathire gũkora na rũgano rũu rwa kũiya rwa ũici ũcio rũgĩka atĩa rũgĩthirathira. Rĩu maũndũ maya namo ma thimũ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe Mwai agweta ũhoro wa thirikari igoti, tondũ hingo ciothe mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, kana mũndũ tugaga akoragwo ahana rũĩ, ũngĩũka ũhingĩrĩria haha rĩ, nĩ runaga, nĩ rũkuna nĩ ma no igua rĩu, kana ona rwarega kuna rĩ, rwambũranie ndaraca ĩyo rũgwe nayo. Koguo rĩu mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, ũngĩũka rĩu ũguo ũrona thirikari ĩkĩongerera magoti rĩ, andũ no nginya marĩcaria gacĩra kangĩ, na nĩ tondũ wa gacĩra kau kangĩ rĩ, okorwo nĩ igoti maya marongerera mũno rĩ, nĩ matiga kuongerera magoti marĩkũ, nĩ matiga kuongerera magoti maya. Okorwo nĩ borithi citũ rĩ, ũhoro ũcio tũraria ũhoro wa corruption rĩ, macini ici nacio nĩ icoke kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na nĩ ciĩkĩrwo every police station, tondũ ũkoraga ciĩ kũndũ kũmwe na kũmwe, ũkaigua rĩu rĩ, no ũheire kahinda ĩ, twambe tũgĩthiĩ kũrĩa amĩki claim onake harĩ nyamũ arenda gwĩka atĩa. Wakora karũgano kau nĩ kaingĩ, no ũmenye rĩu karũgano gaka ga gũcaria thimũ, ũmenye Safaricom ĩkĩrĩ ho na andũ arĩa angĩ makĩheanaga kĩrĩa, no no nginya ma authorize maũndũ marĩkũ, ũkona ka story kau nĩ kareka atĩa. Koguo karũgano gaka nĩ o ga stage wathiĩ kena mbeca irarutwo rĩ, rĩu nĩ ũkuona rĩu nĩ gũkũrehe thĩna mũno, nĩ tũgũcoka cira tũtehota gwĩka atĩa. Koguo rĩu haha rĩ, ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene no thirikari. Gadget ici rĩ, gadget ici rĩ, nĩ icokio thogora ũrĩa wagĩrĩire, tondũ kuongerera igoti rĩa 40% nĩ ũkũmenya na kwĩ hĩndĩ ona matweheire ma gũkũ ma kĩrĩa TV-inĩ, thimũ ona nĩ ciagĩte kũrĩa taũni-inĩ, andũ marendagio tũrĩa mena kĩ marĩ na tondũ thirikari nao nĩ ĩritũhirie kĩ, nĩ ĩritũhirie biacara ĩyo. Nĩ icoke ũrĩa irarĩ, thimũ cingĩhe, ciona ciaingĩha rĩ, nĩ ikũhota gwĩka atĩa, na ũici wothe nĩ ũkũhota gwĩka atĩa. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, thoko ĩyo yonekete rĩ, no wĩra wa borithi citũ nĩgeria kũhũrana na kĩ na smuggling wa indo. Haya, gĩtũmi gĩa gũkorwo kwĩna thoko mabũrũri maya ma na nja moĩ Kenya nĩ tũgũraga indo njega, indo cia goro, na nĩkĩo thimũ ĩyo gũkũ kũrĩa rĩ ĩgakorwo ĩna demand. Na ngwĩciragia ũhoro nĩ wathirire, no nyonaga mbara ĩno ta yahũranwo Nairobi kũndũ kũmwe CBD, ona gũtuĩka nĩ ngũthoma kũndũ kũmwe kwĩhĩrĩirie, nĩ ndonaga stage-inĩ cia matatũ andũ makĩguthwo thimũ mũno, no ũndũ ũcio nĩ wathirire mũno in the main stages. No mbara ĩyo rĩ, ndĩahũrirwo nĩ maabitha a borithi, yahũrirwo nĩ ene SACCOs. Okorwo nĩ ta harĩa mũndũ oyagĩra ngari, ũkona acio nĩ manyitanire na makĩingata mĩkoro ĩyo tondũ nĩ makoragwo mamĩũĩ. Arĩngĩ hau mũndũ gwĩtwo Mwai nĩwe ũngĩtũteithia, nĩ aingĩrĩte, nĩ ahungurĩte mũno. Kĩrĩa gwĩkĩte ona arũgamĩrĩri a raini na ene SACCO kũgeria kũrũa na mĩkora ĩyo rĩ, nakuo ũheani wa iwanja taũni nĩ waheanirwo andũ matukanĩte mũno. Koguo nao aici acio maiya mahota kwendia makagĩa na andũ angĩ marahota kwendia, nĩkĩo ũraigua ona gũtiraiywo stage mũno, maraiya mũkiuma stage mbere ĩyo na thigari irĩ o kũu. Koguo kĩrĩa tũngĩka kũngĩgeria kũrorwo nĩ igoti rĩa thimũ rĩikũrũkio, tuone kana nĩ megũgĩtigatia, tondũ thimũ rĩrĩa rĩaingĩhire itiraiyagwo. Haya, kũrĩa kwĩhĩrĩire nĩ rĩrĩ, maũndũ maya andũ maiyagwo kũmwe nĩ kinya gun point ta kuma Limuru, nĩguo ngathĩti ĩrauga. Nĩ kũrĩ area cia Wilson Airport kũu, na nĩ airport, I wonder how. South Sea kũrĩa ũhoro wĩgiĩ Oil Libya petrol station in Mathare slum area, Kware, Rongai, Kajiado, Limuru Road stretch ya harĩa hakuhĩ na Limuru town gũthiĩ Nakuru highway, onakuo nĩ gũkorwo kinya na carjacking kũu nĩ kũrĩa mũrauga kwambĩra kwambĩra njĩra yothe ya highway kinya kũrũgamio na mĩcinga nĩ hoĩkaine mũno. Rĩu kwĩ hĩndĩ Museveni yumĩte Uganda gũka kũmenya kwambĩra nĩkũ, aiga indo ciake ciothe ciũragĩra, irima rĩrĩa rĩhorokagĩria indo ciake. Haya, nĩ kũrĩ Kisumu ndogo kũrĩa Athi River, aya marerĩkana atĩ nĩ notorious for murder crimes and mugging Kosovo. Rĩu ona thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ mũndũ gũkua thimũ. Haya, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ta Kongo, Kongo ĩ haha hakuhĩ Kawangware, kũu nakuo kũrerĩkana nĩ notorious, kũu andũ maiyagwo thimũ mũthenya, na kinyagia ũhoro wĩgiĩ drug trafficking, rape and muggling. Kũrĩ kũndũ ta Bunyala Road rĩu kũrĩa taũni, kũrĩ Likoni Bridge, Likoni Road, o kũu na mwena wa industrial area, kũu nĩkuo kwĩhĩrĩire. Nyayo Stadium flyover onaho nĩ handũ horu mũno. Taj Mall underpass along the southern bypass onakuo nĩ hotspots, nĩ kũndũ kũingĩ mũno. Ndakĩona nĩ ta guothe tondũ Moi Avenue ĩrĩ o haha kuma thaa 4 cia rũcinĩ, 4 am, 4 am nĩ thaa 10 gũthiĩ 6 am Over the evening rush hours between 7 na kuria guothe kwina stage andu maraingirira ngari muhatikano-ini ucio hau niho andu maiyagirwo thimu. Uguo niguo ngathĩti ĩrauga. November last year kwina crackdown ni kuri andu manyitirwo 16 young men mari na tũhiũ twa kitchen knives, mari na pistol no ni toy, na ni mari na mabanga aya rĩ na magathĩ na nyundo kinya nyundo. Aya nĩ ici a thimũ na ũrakora rĩu macũngĩrĩra nĩ andũ anini ta acio mũrai akugaga maronekire manyitĩtwo acio matwaraga thimũ kũrĩa Congo, ũkona nĩ njamba, nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mwana nini. Agoka ũndũ mwega mũno tondũ mahota kũmenya hotspot icio harĩa irĩ. Yes. Nĩ meke kaũndũ tondũ ngwĩciria mũkora na mũthigari matirĩ ndũgũ. Koguo hotspot icio marauga na maciĩkĩrĩte nĩ igwo andũ permanent hau agũkorwo makĩrangĩra raia aitũ nĩgetha ũtige ũici ũcio wa thimũ ũtige gũka frontline ngathĩti, makorwo nĩ mahotete matũrehere frontline magĩtuonia nĩ mahotete kũnyita thigari mĩici ĩrĩa ĩiyĩte. Nairobi rĩ, tondũ nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte mbũri ta thari, maũndũ maingĩ nĩ monekaga marĩa mega marĩa moru. Ndaigua nginya gweta Kongo rĩu ona ngwambĩte kũrigwo atĩrĩrĩ, ndaigua ciracimagwo igatwarwo Kongo, nĩ Kongo ĩno ya nĩ Kongo Kawangware, ndaigua oiga ĩngĩ anga na tũkuhanĩrĩirie mũno naho. Ĩĩ o nĩ mũkuhanĩrĩirie. Ndaigua agwete ĩngĩ angeretwo atĩa rĩu rĩ, kũrĩ mũthigari wetagwo Patrick Shaw, nĩ ũkũmũririkana kana wamũiguaga? Ndĩmũiguaga. Patrick Shaw rĩ, nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno gũkũ Nairobi. Na rĩu thigari citũ cia mũhĩrĩga ũcio rĩ, ndikũmenya kũrĩa ciathire tondũ Patrick Shaw nĩ hathianagia, in fact amenyete mĩkora yothe, na angĩokire gũkora nĩ akũheaga wani akwĩra rĩu we tathama Nairobi. Ithuĩ twakoretwo ihinda rĩa Hesi, nĩ kũrĩ marandĩkaga Hesi waku, Hesi wa Kayole, Hesi wa Dandora, tũgĩkĩmona no tũtingĩenda gũcoka Nairobi. Nĩ tũiguaga ithuĩ kũrĩ hindo hĩndĩ anake makuaga tũmĩkebe tũihũire gĩko gĩa kĩoro, ũkerwo leta ama nikupake, no tũtingĩ nĩwona rĩu mwerekera ũrĩa tũthiĩte nĩ ũcio na ti mwega. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga we are equal shareholders, Gachagua says. Ndĩ hau mbere ngaronanagia ũguo, no rĩu mĩario yake arĩ icera rĩa kũrĩa mũkũrũ-inĩ, na nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo Faris nĩ ũragereire kuo, nĩ araririe arauga andũ othe rĩ nĩ makũgunĩka na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. From where my boss Dr. Ruto and I sit, the elections are over and we want all Kenyans to unite for the sake of the development of this country. An election is like a sport and should not cause any enmity amongst Kenyans. Iyo nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na ndĩrona aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri a Mount Kenya region, na mĩario ĩrĩa ĩrahutirie attention yakwa nĩ ya mama county wa kũrĩa Faith Gitau nĩ wa Nyandarua. Nĩ Faith Gitau araugire atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region rũgũtigĩrĩra nĩ rwanyitana, rwarie na mwario ũmwe, na rũnyite Rigathĩ wa Gachagua arĩ ta mũgĩkũyũ wa harĩa igũrũ biũ ũrĩa rũrĩrĩ makũrora. Rĩu ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa ĩrakĩhanĩkaga arĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kagucia. Rĩu ngwĩciria andũ aya rĩ, yes, matongoretio nĩ Rigiji rĩ, no tũmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ ndona makoretwo makĩrorera Mũthingi TV mũno mũno mũno. Nĩguo na ũhoro kwanja wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa Monday, tondũ mĩario ĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria rĩ, mũndũ gwĩtwo Mwaino ekĩre ũhoro ũcio mũkonde, tondũ mĩario ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria gũkũ kwa Mũthingi TV rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ maramĩona. Kwĩ hĩndĩ twamĩaragia ĩ, andũ makoiga nĩ siasa tũreka atĩa, kana he mũndũ tũramenereria. Maũndũ marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩaria gũkũ rĩ, nĩ tũkoragwo na ũmenyo, na maingĩ mamo nĩ tũkoragwo twĩkĩte ũthuthuria tũkamenya. Ta rĩu Mount Kenya region, ona hĩndĩ ĩrĩa ũraiguaga kwarĩ na haro icio nyingĩ anga Maina Njenga nĩ maranyitwo na kĩ, gũtirĩ na rũgano atĩ rwarĩ kuo kana andũ atĩ mekire maũndũ. Rũgano rũrĩa rwarĩ kuo rĩ, no mũndũ agĩrĩire gũ stamp authority atĩ oneke tarĩ we kĩ, tarĩ we mũnene. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtongoria andũ rĩ, ndũtongoragio na gĩthũri, ona ndũrĩ hĩndĩ ũkahotana harĩa hanu, especially Mount Kenya region. Twarĩ na andũ metagwo a JJ Kamotho, mahũthagĩrwo nĩ Moi, mageragia gũka makarehe maũndũ macio tarĩ gwĩkĩra andũ guoya, na maũndũ macio gũtirĩ kũndũ matwarire andũ. Gacĩra kau noko ndĩronete Gachagua ageretie gwĩka atĩa, gũka nako nginya akiuga kwĩna shareholding, na ona ũrĩa ĩmũreheire thĩna. Rĩu o hau rĩ acoka aria atĩrĩrĩ haiya kumbe mũciĩ nokuo kĩndũ kĩrĩa kĩ nokuo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Rĩu acokete o kĩ acokete o mũciĩ. Rĩu tũramwĩra atĩ gũthiĩ na mbere marakara macio maingĩ akoragwo namo tondũ ndũĩ Gachagua onake aria na ũguo nĩonekaga nĩ mũndũ mũrakaru. Ona mũkĩaria nake ndimenyaga arakaragio nĩ kĩ hingo ciothe. Ti ũrũme nĩ kũrakara. Ũrũme wa kĩ? Mũndũ akorwo na ũrũme gwake mũciĩ. No rĩu gũkũ rĩ gũkũ nĩ bũrũri-inĩ. Nĩwaigua rĩu no andũ marĩ na kĩ? Nĩ mũndũ ũroneka arĩ na machungu mũno. Nginya na mwĩnake no akwĩre we Muthoni. Rĩu ũrigwo atĩrĩrĩ ĩ nĩkĩ ndeka? Na nĩguo na nĩũkwĩka atĩa? Rĩu rĩ nĩagerie kũrani kũhotaga kwaria ta mũndũ ũrendekana. Na nĩkĩo ũrona rĩu anake rĩ ndĩronire metwo mũcemanio harĩa Keno na matinarĩhwo kana marekwo atĩa marihũrire kĩharo kĩrĩkũ maihũrire kĩharo kĩu ndĩ sure Gachagua angĩtua gwĩtana Keno no arĩhanire kĩu kĩharo gĩtingĩona andũ no igua rĩu tondũ rĩu rĩ nĩ tondũ wa mĩeke atĩa no rĩu angĩthiĩ na gacĩra kau arathiĩ nako wa mbere ambe etĩkĩre bũrũri nĩ wa andũ othe gũtirĩ bũrũri wa mũndũ ningĩ ona mĩario ndangĩhota kũmĩtwarithia mũno tondũ rĩu ona athiĩ na ũguo rĩ Mudavadi rĩ na nĩwe mwena wakwa warĩ mwena wa Raila mũno rĩ gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩ nake nĩ arenda kũgeria gũcaria andũ rĩ ũcoke ũmere andũ acio ageria gũcaria thirikari nĩ rĩ ciahũnda rĩ we magũtwarana atĩa koguo rĩu rĩ nĩ acoke harĩa cuba gĩtina o ũguo arageria gũtarwo nĩ mũndũ wa ngũkũ na mũndũ wa ngũkũ twarĩ nake by the way onake ageithĩke ona anjĩrire atĩrĩrĩ onake nĩ akwenda gũka gũciara gũkũ kwa Mũthingi TV nĩ wega nginya ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Thuo wa Mathenge ndũganakiuge ndinagĩkinyia ũhoro ũcio gũkũ kwa Mũthingi TV nĩguo no niĩ nĩ ageria gũcokanĩrĩria andũ acio na akageria kũrehe deputy president hakuhĩ akageria kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta no mageria kwaria nake no mageria kwaria na Njenga ona ni no mageria kũnjarĩria tondũ ona no ngĩkorwo na stand yakwa ndũ matigagĩciria atĩ no marakĩaria na niĩ kĩrĩ ho tũgĩcokanio tũgĩikare tũgerie gũthondeka kĩ tũgerie gũthondeka rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa gĩkũyũ tũthiĩ na mbere. Haya ndĩrerwo e karibu sana Thuo Mathenge nawe nĩ ũgũkĩmũkinyĩria ũhoro ũcio. Asante. Tũgĩũka nĩ ũhoro-inĩ ũcio rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩwaria mũno na twambe tũcokerie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria gũtuĩka ũngĩenda gũtongoria ũhe andũ gũtũ warie hanini na njĩra ĩyo ndona nĩ athiĩte wega nĩ tũraiguire nĩ ahotire gũthiĩ gũtwĩtĩria arĩmi a kahũa nĩ ahotete kũnengerwo nĩ mũtongoria wa bũrũri 4 billion koguo nĩ ekwamba kũrĩha andũ acio a kahũa maya mahorere metereire thoko ĩno ĩrakĩrĩrwo yũke na tũmũririkanie na tũmwĩre rĩngĩ atige gũthiĩ gwetha andũ angĩ onokorwo ndirĩ mwena ũcio wa mburũka cia kahũa nĩ maiguithanie na andũ arĩa kĩndũ kĩrĩa marona maiguithanie kĩrĩa mekũhota kũnengerwo matige gũkĩrĩa mbeca nyingĩ mahinyĩrĩrie mũrĩmi nĩgetha tũtige gũtinda tũgĩetha mũndũ ũngĩ ũgũka tũtware direct tũcoke twĩre na thĩna ũrĩa twĩ naguo gwĩta rũrĩrĩ mũndũ ambaga gũcokanĩrĩria gwake nĩgetha ũcoke kumĩra na hau nja nĩonanĩtie njĩra njega na akona na tũkona advisor matiramũtwara ũru tondũ kwambĩrĩria gwake ageta athuri a itũra rĩake ageta na Nyĩrĩ magacemania ũtukũ macire magetha wagĩrĩru wa magetha wagĩrĩru wa kĩrĩma nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ mũndũ ahĩtagia nĩ arũngagwo mũndũ anegenaga nake nĩ athiaga akahorera koguo nĩ tũrahoya ona social media tũriganĩrwo tũtige gwĩta andũ aya aitũ tũgege tondũ nĩ mamenyete nĩ mahĩtĩtie reke tũmonie njĩra na mahote gũtwarĩrĩria tũugire mũtongoria wa rũrĩrĩ ndakoragwo mũtongoria wa bũrũri ndakoragwo kĩrĩa ndakoragwo nĩ gũthurwo athuragwo nĩ ũndũ wa mĩtugo yake naguo mũtongoria ũrĩa mũnene bũrũri mũnene gĩtĩ kĩnene bũrũri-inĩ rĩ agĩrĩire gũcemwo nĩgetha ahote gũtwĩtĩria kĩrĩa tũrenda koguo njĩra ĩyo agerete ti njũru na no tũkũmwĩra agĩtwĩtĩrie mbia na tũhote kuona nginya bara iria ihingĩtwo ikĩanjia gũthondekwo na mwena wa kĩrĩma ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na hau wagweta rĩ harĩ handũ wagweta harĩ handũ wagweta wana mai wandirikania kaũndũ rĩ nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ Rigiji athiĩ na mbere na kũroragĩra Mũthingi TV tondũ nĩakoretwo tondũ tũrarĩ o haha tũkiuga atĩrĩrĩ makinya marĩa Rigiji arathiĩ namo gũcarĩria andũ a kahũa mbeca rĩ gũtirĩ kũndũ arĩmatwara na tũkĩra andũ atĩrĩrĩ Rigiji nde na kĩhonia gĩake kĩa njĩra ya kahũa Nĩ njĩra ĩrĩa areka atĩa athiĩ nayo o tondũ nĩ gũthomete hau ngathĩti-inĩ rĩ areraga andũ aya etaga katero rĩ akameka atĩrĩ o we nĩwe ndĩaiguire akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndiaigire matige kũgũra kĩ kahũa o we mwenyewe oige ndiaigire mũtige gwĩka atĩa kĩrĩa twahĩtanirie na inyuĩ rĩ nĩ mbeca iria mũrendia rĩ nĩ iria mũrarĩha mũrĩmi mwĩke atĩa na niĩ ndirĩ na ũru na inyuĩ okorwo mwahota gũka tũiguithanie mũhe kĩrĩa rĩ arĩmi aitũ mbeca njegega rĩ no twĩke atĩa no tũkoiga atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta kera gĩtĩ-inĩ atigĩte kahũa karĩ ciringi 130 na kũkũ kwarĩheo ona 130 tu rĩu no iguire makiuga rĩu marenda atici arĩmi maheo ciringi 40 nĩaraugire andũ maheo ciringi 80 no makendia nĩ mekuongerera tũngĩkinyĩria hau na tũmwĩre nĩ aikare thĩ na andũ acio magũragĩra arĩmi aitũ kahũa maiguithanie okorwo nĩ marakĩona 200 rĩ makĩrĩhe 100 magĩtigĩrio 100 kaume thito no no acoka kũrĩ andũ arĩkũ o ũrĩa tũmwĩraga ndũngĩhota tondũ andũ matiũkaga na nĩkĩo tũrakena tondũ mũkaga na inyuĩ mũkarũnga icũrĩ tiguo tondũ rĩu rĩ tondũ ũndũ ũrĩa Gachagua ambĩte kwamba kũriganĩrwo rĩ Afrika na mũthũngũ rĩ nĩ andũ matarĩ maingĩrana wega biũ na hĩndĩ ĩyo kahũa gaka ũiguaga kaburo kao nĩ athũngũ acio rĩ kĩrĩa gĩtũmaga athũngũ makagũre rĩ tondũ marona ta marenderio nĩ mũthũngũ kĩ we ũngiuma gũkũ direct ũkamenderia rĩ makuoneka nyeuthi matigwĩka atĩa matikũgũra koguo katesi kĩrĩa within the western na tũkĩhiga hau ndagatũthũkĩrie kahũa gaitũ thoko tondũ nĩ arauga nĩ gathiaga gagethwo karĩa koru gagekĩrwo kanini reke gatuĩke kahũa nĩ gaitũ karanyuo tondũ no ũthiĩ gwetha thoko ũthũkie makĩria. Okay, ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũmũrĩka o ũhoro mũnini wĩ ngathĩti ya The Standard na kumanagia hau tũingĩre ũhoro wĩgiĩ mainie na akenya kũrikarika mĩhuko-inĩ yao. Ndĩronire president akĩrĩ na mũbango oro mwerũ na ndĩrona mwena-inĩ wa Azimio nake baba arauga nĩ kwarĩ baba care. Koguo nĩ tũkũmũrĩka maũndũ maya. Tighten the belt as Ruto care comes at an extra cost. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ twĩna Faris Mwangi njamba ndongoria kuma kũrĩa Biriward kũrĩa Murang'a County Metumi Ndigi Magũrũ da twĩna Bwana Mwai onake Moses nĩ mũtongoria wa kuma county ya Kiambu na kũrĩa Nairobi. Goga magogo mũno etĩkaga Kariakoo etaga ni kwahũria biacara mũno ngũmwĩta Kariakoo nĩ wa mũtongoria kũ nĩ ma ndikwĩraga ũngĩenda kaũndũ gwa Sakaja warie nake ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga mũtiendaga gũthiĩ gacĩra kau mũno na nĩwamenya nĩ ndĩramwĩrire mbere mbia akorwo nacio anjĩre kũrĩa gũtithiaga andũ matarĩ mbia akĩrĩ cio arenda agĩe we wethe kana ethe we wethe ũthiĩ na mbia handũ harauma mbia rĩ hatuĩkaga ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ no ũkĩamba ũmũkombithie ciaku tũtingĩgĩthiĩ atarĩ karĩ cena point njega tũgũikĩria reke tũgĩcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 rĩtigarĩtie ndagĩka 3. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.